magakorwo magituhukwo mĩario ya rumena, mĩario ĩngĩcogera ngũĩ na mĩario ya kũgayũkania a Kenya na ndũrĩrĩ imwe. No thĩinĩ wa maya mothe hena rũhonge kana commission ya NCIC ya ũrũmwe kana gũthingatithia ũrũmwe na wĩiguano gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkwenda kũmenya hihi rĩ itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ, meharĩrĩria mao nĩ marĩkũ mbere ya gĩthurano kĩnene, nĩ makoretwo makĩruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gũkoretwo na mateta rĩmwe na rĩmwe atĩ kwĩna amwe marendererwo gũkĩra arĩa angĩ, amwe matiratacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire na arĩa angĩ magakorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ mũno makĩria. Nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa makamishona thĩinĩ wa NCIC nĩ bwana Joseph King'ori Nguyo, niwe twĩnake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Good morning Commissioner, horo waku? Nĩ wega mũno Mũmbi. Yes. Nĩ gũtwĩta gũkũ na nĩ ndacokia ngatho. Yes. Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithia a Kenya arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na kaunti ciothe 47. Ngeithie a Kenya othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kaunti 47 na makĩria ona ngeithie andũ a kũrĩa nyumire gwĩtagwo National Cohesion and Integration Commission na niĩ ngiumĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ũguo no ngeithie andũ a Nyĩrĩ. Yes. Ona kũrĩ handũ kũrĩa gĩcagi gwitũ wĩtagwo Kĩndara, hau ndĩmageithie Kĩndara, andũ a Nyĩrĩ othe na nginya Central Province ĩrĩa ya tene gĩtarũ kĩu gĩothe, na rĩu ngakĩgeithia andũ a Kenya othe. Nĩ wega. Thengio mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩtũramenya kamĩtĩ kana commission ya NCIC nĩ ĩkoretwo ĩmũrĩkĩtwo mũno makĩria na kwa ihinda iraya ĩkoneka ta ĩkirĩte until recently nĩrĩo tũrakorirwo tũkĩona magĩtacũkia makinya, na nĩ ndĩramenya nĩ mũkoretwo mũkĩ-observe na njĩra ya hakuhĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ gwakĩrĩria kwa ũteti na njĩra nene mũno makĩria. Mĩario ĩkarekererio, tũkona maũndũ maigana ũna, tũkona ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩhũni kana goons. Hihi ihinda rĩrĩ rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na wagagu kana gwĩtigĩra marĩa marathiĩ na mbere kĩwanja-inĩ kĩa ũteti mbere ya gĩthurano kĩnene 2027, Commissioner? Nĩ wega Mũmbi, na nĩ wega ona getha ndarĩrie kana gũikairie atĩa Kenya na kũrathiĩ atĩa. Yes. Tukĩharĩrĩria gĩthurano ndarĩrĩrie kũrĩa nyumĩte, rũhonge rũrĩa nyumĩte rwa kũiga thayũ, rwa kũrehe andũ hamwe na rwĩtagwo National Cohesion and Integration Commission. Yes. Nyambe njuge ti gũkira tũrakirĩte, nĩ tondũ commissioners arĩa mararĩ ho nĩ marĩkirie wĩra wao mweri wa 11 mwaka mũthiru. Yes. Na gũkoretwo gũtarĩ commissioners gwa kahinda, gwakorwo kũrĩ na secretariat, na hihi no mwario wao na mũgambo wao no gũkorwo ũtakĩrĩ ũkĩiguĩkĩte mũno, ũguo ti kũhorera kũrahorerete. Tũrokire wĩra-inĩ mweri 25 nĩ takuga rĩu ona nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũnina mĩeri 3 wĩra-inĩ, ona tũtininĩte mĩeri 3, no mĩeri ĩyo 3 nĩ tũteithĩtie tondũ nĩ tũhotete kuona nyũmba itũ ĩrĩ hana, nĩ tũhotete kũbanga wĩra wega na tukaumĩra na tukanjia wĩra. Ningĩ nĩ wega a Kenya mamenye Mũmbi atĩ toguo wauga atĩ kũrĩ atongoria maratuhũka makaria maũndũ mangĩcũgĩra ngũĩ na commission ĩgakorwo hihi ĩkĩoneka ta ĩtarakinya makinya ma naihenya, na rĩmwe ĩgakinya mwena ũmwe na ndĩrakinya mwena ũrĩa ũngĩ. No wega kwĩrewa atĩ commission ĩyo itũ ndĩndiraga tu na mĩario ĩno mĩũru ĩrario nĩ ateti kana ona nĩ andũ arĩa angĩ to ateti maragia. Ĩrĩ mawĩra maingĩ ta rĩu ũngĩthiĩ harĩ maũndũ mayo nĩ 20 marĩa ĩbatiĩ gwĩka. Na twambe tuge atĩ commission itũ yathondekirwo mwaka wa 2008. Yes. Thutha wa mbara yagĩire Kenya mwaka wa 2007, thutha wa ithurano icio gũkorwo kũrĩ na mathĩna maingĩ, andũ makĩrũa, andũ makĩũragwo, arĩa angĩ magĩtunyana mĩgũnda, magĩtunyana manyũmba, magĩtunyana indo ciao, magĩthũkangania mawĩra mao, na gũgĩthũkana mũno Kenya ũndũ ũtarĩ mwega. Tugakiuga atĩrĩrĩ, nĩ kuonekire tũtibatiĩ gũgacoka hau rĩngĩ.
na tondu tutibati gugacoka hau ringi niguo riu gwathondekirwo NCIC nigetha ituteithiririe kuiga urumwe, ituteithiririe gucokaniriria andu na ituteithiririe riu cio niguo wira tukoretwo tukiruta tutanoka kwi deal na ateti a magutuhuka ni tuli mawira macio maingi ndakwira. For example, ria gutari na maundu maingi ni tukoragwo tugithie ginya kurunga andu anini mwena wa gukorwo moi kunyitana niki wega waguo niki tugathie ginya tukaigiria syllabus ya CBE twakorwo tutonyetie maundu maitu kuu, tugathie kuria colleges tugathondeka amani clubs tugeka maundu ta macio guo nigetha andu acio mari anini makurite wega. Ni tuthiaga town hall meetings tugathie tukaria na andu kuu matauni-ini, ni tuthiaga tugetha youths tukaria maundu maya mwitaga transgenerational debate youth tugakorwo tukierewa niki marenda nigetha tuikare uguo. Ni tukoragwo na maundu maingi, even peace building tugathie ringi na guku Isiuru, tugathie na guku Naroko, tugathie kuria kungi kwina maundu ta macio uguo na tugathie tugagika tukahoreria kungikorwo na thina ona guku gwa Kameme kungikorwo na thina ri mutwite ri no mutwite ithuĩ ni tucokanagiriria andu wa muico ri nigetha riu njuke hari ukunjuritie ri ta riu wira ungi witu andu matoi ni ati ni tugeragia kurora ati kuri na uigananu ginya institutions ici ikoragwo ikiandika andu. Ta riu ni tubatie guka institution several akorwo ni universities yakorwo ni ministries yakorwo ni iria ingi tukarora ati riri ni mwandikite andu kuringana na kabira ciothe tuli nacio ona kuri undu kungiuka mwikithie recruitment ithuĩ tuli NCIC tuoe federa iguru kana tuoe red card tuge ati riri mutina recruit wega na nikibatie gicokio na thutha tondu mutina hota kuiganania kabira ciothe uguo wira ni muingi to wa hate speech. Riu gioke hari kunjuritie ati ateti ni marakinya magatuhuka na nima niguo kuri Mumbi na ni uru muno tondu githurano giatigia mwaka umwe na gitigetie mwaka umwe ni tubatie gukorwo tugikuwa muno miario eno yukaga gucungira ngui miario eno yukaga kuhurithania andu na ateti acio ni turamoera red card tondu NCIC nayo ihanaga ta ni ta referee na ni referee ti ta referee hindi ria muhiro kuhurwo ni ukwaga gutuona toguo ugoka gutuona no kungigia na ateti mauka makaria uru ringi ni tugukioya yellow card tugagukania na nginya no ngikorwo uthiete muno tukoya red card tugagika maria tugwika na tutithutukanagia wakorwo ri mwena wa thirikari ni wega kuga ati NCIC ni independent commission. Independent ni ati ithuĩ tutikoragwo mwena wa thirikari, ithuĩ tutikoragwo mwena wa opposition, ithuĩ tuli neutral, tuli gatagati ona no tuge ithuĩ tuli awanjiku tondu ithuĩ tukoragwo hau gutetera kuona maundu ni marathie wega. Yes. Thengiũ muno commissioner ni ugukorwo gitutariria niki hihi muingi rimwe wonaga atiriri andu aya matiri mwena witu andu aya ni tamanyititwo migwate ni executive ni ugukorwo gitutariria muonere ucio na murugamo wanyu. Asante sana commissioner. Nitugucokereria kahinda gatari kuraya ni na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ guku kwa Kameme TV arahuka rikiratha. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. The holidays aren't about switching off. They're about switching on. It's time to activate holiday mode. Let's do it. That is beyond special! Oh, wow! Cool! That's what I'm talking about. This is your time. Holiday mode activated. What a rush. Get connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment this holiday.
Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Tuthiĩte wega mũno makĩria tukirunga ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya, thayũ na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthingata thayũ na ũrũmwe. Rĩrĩ arĩ ngwĩciria nĩ mwaka ũmwe rĩu nĩgetha Kenya, mamirioni ma Kenya makarika ndebe-inĩ 2027 gũcagũra atongoria ao. Na gũkũ studio twĩna ũmwe wa makamishona commission ya NCIC, Bwana Joseph King'ori Guyo, niwe twĩnake rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tukĩmenya wĩra wa NCIC ũrĩa marebanga, mamwe ma marĩa makoretwo marĩ mateta kuma kũrĩ mũingĩ, na hihi nĩgetha akorwo agĩtheria mau mothe. Thengiũ mũno o rĩngĩ Commissioner Guyo nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩtũramenya mũtikoretwo thĩinĩ wa wabici kwa ihinda iraya, but I'm sure nĩ mũrĩkĩtie hihi gũ take stock ya ũrĩa maũndũ matariĩ, ũrĩa maũndũ mekwĩyumĩria this one year mbere ya gĩthurano kĩnene. No hihi nĩ indicators irĩkũ kana nĩ ithimi irĩkũ mũkoretwo mũkĩona na mũkĩhũthĩra gũkorwo mũkĩona atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya, let's even say the last kuma hĩndĩ ĩrĩa muoire wabici, bũrũri wa Kenya ndũgereire gacĩra kega, angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ ũguo maũndũ matikwagĩra. Nĩ indicators irĩkũ mũkoretwo mũkĩona kana cikoretwo cikĩmuonia tũtithiĩte gacĩra karĩa kagĩrĩire? Okay, rĩu ona tũtanoya wĩra tondũ tũrakĩrĩo Kenya ĩno no tũrakĩonagĩra. Yes. Na kuma twakĩoya wĩra ĩragĩtuĩka jukumu na nene mũno, na tũkamenya mwaka ũmwe tũgĩthiĩ gĩthurano nĩ mũnini. Ũguo tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa gũteng'erania na maũndũ macio, tũkorwo tũrĩ mbere yamo, matiga tũkore tũrĩ thutha. Na nĩma Mũmbi tũtithiĩte wega mũno mũno especially ateti. Tondũ ũgũthiĩ ũgakora mũteti nĩ akinya agatũhũka hihi atakũmenya, ndikwenda kuga hihi akĩmenyaga, tondũ ndigwĩciria mũndũ no ende gũtũhũka akĩmenyaga, no atũhũka akaria kiugo gĩgũturithia kabira ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ ũngĩthiĩ wanjie kũgayania kabira uge haha harĩ na kabira 4, ĩno A na B nĩ njega na nĩcio citũ, ĩrĩa nayo C na D ti njega kana ndiramenya ũhoro wao. Rĩu no anjia kũringithania kabira icio igĩrĩ
na undu ucio ni ubati kwehererio. Undu wa keri ugakora mundu akorwo ni mutongoria kana ona tukiuge no mwana siasa arugama ta kiumbe auga kabira ĩrĩa ĩngĩ nĩ njũru mũno, kabira ĩyo hana rĩu wanjia gũcũgĩra andũ, wa mbere mambe makũhũre we ũrĩ mũndũ, wa kerĩ moe kabira ĩyo yaku urauga nĩ njega nayo manjie kũmĩhũra, wa gatatũ hagĩe na rumena gatagati ga kabira ĩyo na kabira ĩno ĩngĩ, na tondu gũkũ tũikaranagia hamwe akorwo nĩ Nairobi akorwo nĩ Naikuru akorwo nĩ kũrĩa kũngĩ rĩu kabira icio tũrutaga wĩra hamwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ biacara-inĩ mwanjia gũcongoirana atĩ mũndũ wanyu araugire ũũ, mũndũ wanyu araugire ũũ, ĩkarehe thĩna. Saini ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩtaratũtwara wega nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo intolerance, kana intolerance nĩ hĩndĩ ĩrĩa ugukorwo ndũngĩhota gũikara na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtareciria tawe, ndũngĩhota gũikarania nawe. Nĩ tũrona hĩndĩ ĩngĩ ateti magĩthiĩ na gũkũ bara ũkauga akorwo ndũgũthiĩ na mwena ũyũ, we wambe ũmenye we ũrĩ mũndũ mũru mũno, na we ona no twĩ ndiru nawe ona no tũkũ discipline. Rĩu ningĩ to wega tondũ nĩwanjia gwĩkĩra arĩa angĩ heho, nĩwanjia gwĩkĩra arĩa angĩ wa matua ta matarĩ na raiti ciao, na we ũkĩrĩ na raiti ciaku ona oreke maikare na raiti ciao, ĩyo to ũndũ ũngĩ mwega. Harĩ o intolerance nĩ ndĩronire rĩngĩ na gũkũ ikamba-inĩ Harambĩ atĩ mũtongoria aroka agakwĩra we akorwo ũrĩ wa kĩama gĩkĩ we ũbatiĩ kũrehe mbia ta ici, na ũtiagĩrĩire ũguo tondũ akorwo ũkire Harambĩ-inĩ ũkire urute kĩrĩa wĩ nakĩo, no na ti tondũ ndũkĩrutire gwa kĩama ũrutire mũhuko waku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo tũkoretwo tũkĩona nĩ majambazi nao maya marĩ gũkũ taũni maretwo goons. Rĩu goons nao mangĩkĩrekererio nĩ magũkĩoya bũrũri ũyũ ũthiĩ Haiti, na tũtingĩkĩenda ũguo, na tũtingĩkĩenda atĩ kũngĩkorwo ũyũ arĩ na nguni ciake na itirorio, nake ũrĩa ethe nguni ciake nacio na itigakĩarĩrio tondũ iria ingĩ itiarĩirio, then ĩrĩkinya handũ atĩ ndũngĩarĩria andũ ũtarĩ na nguni, no nginya ũkorwo na nguni nĩgetha irĩkũ protect tondũ ũrĩa ũngĩ nake akĩrĩ na nguni. Rĩu tũu nĩ tũmaũndũ tũrĩa tuonete tũtaratũtwara wega na tũrĩa tũngĩenda gweheria. Ona kaũndũ kangĩ ndĩronire mũico-inĩ nako gatarĩ kega, hĩndĩ ĩrĩa raia yakorwo titerĩ na imani na thirikari, na niĩ ndikwarĩrĩria ĩnĩ institution tiga ĩrĩa itũ njũĩ ngũkiuga mũndũ agerie kũruta wĩra wega mwena wake, no hĩndĩ ĩrĩa raia yatua atĩ ndĩrĩ na imani na yauga atĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrĩigagĩra kura, ĩyo nayo to njĩra njega mũmbi, tondũ twathiĩ ũguo rĩ tũkauga nĩ niĩ ndĩreigĩra rĩ, mũborithi nake nĩaga wĩra rĩ, ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũrora nake kũrora kura nĩ imwo wĩra rĩ, na ndauga we harĩa ndũgakĩre na harĩa ndũgakĩre nĩ niĩ ndĩ gũkũ rĩ, rĩu ndũkĩoire watho moko-inĩ maku. Rĩu tũngĩthiĩ ũguo ũrĩa oe moko-inĩ make, ũrĩa oe moko-inĩ make, rĩu ĩtuĩke o mũndũ arĩ na square feet yake ĩrĩa ũrangĩrĩte ũrĩa ũngĩ arangĩrĩte yake, nĩ gũkũhĩtana. Tũgĩthiaga na mbere itanariganĩrwo tondũ nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ umwe wa mawĩra marĩa mũkoragwo mũkĩruta nĩ angĩkorwo nĩ honge cia thirikari gũtigĩrĩra kwĩna wĩigananu, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kabira kĩ maũndũ mau mothe nĩ maigananu gĩgatiba. Na ndiramenya kana hihi nĩ wonete twĩkoretwo ĩgĩcirculate mũno makĩria nenda-inĩ cia mũingĩ atĩ ma OCS thĩinĩ wa regions nyingĩ bũrũri-inĩ maumĩte thĩinĩ wa maumĩte rũrĩrĩ-inĩ rũmwe. I don't know kana nĩ ũkamĩte across kaũndũ ta kau, na mawoni maku nĩ marĩkũ? Wa mbere nĩguo mũmbi nĩ rũhonge rwitũ rwa NCIC wĩra ũmwe witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na ũiganania wa makabira harĩ mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo, nĩgetha akorwo nĩ o handũ wakĩheo wĩra nake ũrĩa akaheo nake ũrĩa akaheo ĩkabalance ũguo. Na nĩndĩracemanirie na ndeto icio ndĩraigua gũgĩtuĩka atĩ ngwĩci ĩrarĩ ũhoro wa Nairobi, na kũratuĩka Nairobi rĩ, ma OCS 3 quarter rĩ maumĩte rũrĩrĩ rũmwe. No ningĩ nĩndĩronire minister
wa security ugwitwo Honorable Onesimus wa security Murkomen auga atiriri tiguo na arauga atiriri no the list ya OCS othe a Nairobi ituo public nigetha hagie na wazi wa kuonania na riu angikorwo mwandikani urio umandikaga kana uria umaroraga ni arakiuga list ni njega na akauga ndikahithwe irutwo yonwo ri ngakiona hau hakiri na waragania tondu kone list yo erari fabricated no ko erari fabricated tondu mweneyo ri akiri minister wa ugitiri ri ni angirakirire kana amigitire no ikone araugire igirirwo ri ndingitetera mundu no ikone araugire igirirwo ri hau hakiri na waragania tondu yakigirirwo tutigukimihota ona ithuĩ gukimithoma tuone ini okay maita maingĩ commissioner a Kenya ingĩ nĩ makoragwo na ihinda iritũ harĩ gũtuithania angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa kwĩyaria angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araruta mũtongoria mahĩtia mũteti mahĩtia na ũhoro wĩgiĩ mĩario ya gucogera ngui maya mothe nĩ maũndũ tofauti mũno angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ niĩ ndĩreyaria tondũ nĩ wĩyathi wakwa gĩgatiba niĩ ndĩrakũruta mahĩtia we mutongoria na iyo ni right yakwa ya gukuruta mahitia guku criticize na hena mĩario ya gucogera ngui ni hakoragwo na very thin line hoka ni maundu maya mothe no kiwatho ri ngurani ni iriku ni wega katiba ya Kenya iria tweheire mwaka wa 2010 chapter 4 yaritie uhoro wa our freedoms na ungithie haria section 33 yugite ati o mundu ari na wiyathi wa kwiyaria freedom of expression na warie maria ungibatara kwaria na riu uguo tiuru kuruta mundu ungi mahitia agikorwo ni urona ndarathie wega na ni kwagiriire wiyarie wendie cera ciaku wendie akorwo ni uri kiama wendie ni kwagiriire na wona mundu uri ungi ndarathie na njira njega onake uge ndarathie na njira njega ni kwagiriire that is what we call freedom of expression na it is not only a right ya political leaders ni kila mwananishi ari na right hiyo no hiyo ni section 1 ya 33:1 ungithie 33:2 ni yugite atiriri right yaku ya kwiyaria nayo ni limit ni hari guideline utabatie gukira ni tondu haria right ciakwa ciambiriria ri ithitio ciaku ciagithirira tondu ungiuka for example warie maheni ri ukiuge ati Mobi ni muici na Mobi ona mwamuona hau ona ngari ria twaraga ni yakuiya riu tubatie atiriri nayo gikorwo no substantiate ukiuge ona ni uria yite tondu ndubatie o gutuhuka ukiuge uria riu hau niho wakira ki laini ya freedom yaku ya kwiyaria ndaikorwo no uge maundu mauru ma Mobi na ndungihota gu substantiate undu wa keri ono gikorwo na right ya kwiyaria nduri right na niheritwo hau section 33 part 2 nduri right ya kuhurithania andu ucogere ngui kana ona utware andu undu ungikorwo usalama wa andu aria angi wina thina for example wajie kuga riu ng'ania wa ng'ania ni ethwo ahurwo kana kabira ng'ania ethanwo nayo biu ihurwo riu ndwakenje gucogera ngui riu hau niho riu right ciaku cia kwiyaria ciakate ciathirira na nima ona ni hare yumiria wega muno atiriri ona ngadu batie kurekwo tondu ni uguthukia ni uguthukia ni wega ni undu ni wakorwo kigweta uhoro ucio na maita maingĩ ri NCIC ikoragwo ikidetermine atia tondu mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario mĩingĩ yayo nĩ inflammatory na mĩario mĩritũ we no rĩu commissioner rĩ hena ũhoro wĩgiĩ mundu no arekererie mĩario nĩ offensive kana nĩ irararaka andu angĩkorwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ angĩkorwo nĩ mundu ũyũ nĩ mĩario ya kũraraka we nĩ mĩario ĩra offend andu no mĩario ĩyo rĩ hihi rĩ ndĩkinyĩte ithimi cia gukorwo ati ni undu criminal
kana undu mugaru na watho no hathi uguo na mukoragwo mukihuthira ithimi iriku hihi kumenya atiriri ni aria mĩario ĩno mũtongoria ũyũ ni arekereria mĩario ĩno no ndikinyanĩire ikiro ciake gwitwo criminal kuringana na watho waria ma uria kuri tondu kuringana na NCIC ni tuthikagiriria ni tuiguaga maundu maingi na kuri tuiguaga tugaikara thi tugacira tukauga atiriri ucio tigana nake ucio tigana nake kuri gikiro kingi gia keri ungiuga atiriri ndirakinya gikiro gia gutindikwo no akanio ndurathie karuti kega tariu NCIC ngwire undu umwe iroraga ri ni undu wa kuhurithania kabira imwe na iri ingi iyo itagwo riu iyo ethnicity riu ugakorwo ethnicity incitement ni urahurithania kabira ino na kabira iria na no uhurithanie ri kabira yothe na kabira yothe na no uhurithanie mundu umwe wa kabira ino na mundu ungi wa kabira ino nayo no ethnicity nayo ni tumicunguzaga hari undu wa keri tucunguzaga witagwo hate speech nayo hate speech ri no uge kiundu giguthukia usalama no uge kiundu to guthukia usalama no nginya ona githukie maundu bururi uyu gwakane mwaki ona ti ati ni necessary kabira ino na kabira ino no ni kiundu kingiakia mwaki uge atiriri uyu bururi ni gwakia mwaki ni ndiona ndunahurithania kabira ino na ino no uguo bururi ni gwika atia ni gwakia mwaki ta hindi imwe mundu maugite atiriri gutigirira guku gutina is ungovernable gutigirira guku ri ni kwahitana ndu riu karuti kau wathie riu raia no ekurie ukwenda tuguteithia atia ndu riu gucogera ngui kau na kundu ngirekwo no riu ri hari hindi ingi mundu angiaria kaundu kaundu kau wigue wagathi matariu hari mundu wana siasa muno niyo mokanagirira ringi wahota gukorwo hari mwana siasa na hau urageire kaurui aragia gathina ukaigwo ngiamwira atiriri handu hanginya ona kumuiguira tha akamwira atiriri ni undu wa kiama kiria ukoragwo ri ndakiona mathina uria maragi gukora riu kau kaundu ri tikega ni gakumuturithia ono bati gukorwo mundu ucio kimwe encourage no riu ni miario miuru nayo tondu no wajia gukorwo giturithia mundu ucio no riu hau wageria korwo ata NCIC hari ungikiingirira ri ukaga riu ona kiri ungika ni kwariria mundu ucio mukamwira atiriri mundu tondu gutiro mundu utari aratake mamusapotaga ri tiga guturithia mundu uri ungi nagetha nake ndakahe gwika atia gusupport ni andu ake we ukiturithio ri ari nake support we kwanjie kugie ngui tutakui na hihi no wega ngwire mubi kaundu kangi andu matoi wira ungi NCIC irutaga ri ni witagwo conciliation gucokaniriria uguo sometimes ri na ona andu niguo matamenyaga ri to nginya ati maundu maya urona guku mari moru ati undu ucio tukorwo ni uthire mbere na wathie nginya mundu ni anyitirwo na wathie igoti-ini ona wana siasa kuri hindi mekaga kiundu ukaria kiundu kiuru tugoka tugakwira atiriri mundu tondu ni urekire uru ri ni uramenya ni urekire uru akauga ni ndiramenya ndirekire uru na nie ni ndirahoya muhera tondu ona ni guturwo ndiraturitwo ndiraria mukimwiraga atiriri oha wiragwo mugwi wa utuko ucokagirio ki ucokagio utuko kau ni ui okay riu ri wakimwira atiriri o hau urariirie ri ucoke oro hau uthie uge horo ucio ni core na ndirendaga kuuga uguo na tafadhali mutigathie rutio tondu ti njega uguo maundu macio mothe ni tugikaga alright heno horo ngina ni ngugwetete haha bwana commissioner kwa ihinda iraya no ni wakorwo gitutariria uria murakorirwo mukioya wathani kana wabici wauga mweri wa Mei Mei 20 riu ni ta mieri 3 no kuringana na ira turutite ri ndiona ta mwaka tari ta mwaka riu tari ta mwaka ni undu wa wira uria we mwingi na ni ngugwetete hihi before then ona ihinda riu mukoretwo wathani-ini ri ciumia cigana ona hituku ni turakorirwo tukigua miario mirito muno makiria kuma kuri atongoria amwe ni tugukorwo tukihariria icio no
nitukoretwo tugiteta muno na haha na nigukwirite nitukoretwo haha tugiteta NCIC mutikoretwo mukiaria mutikoretwo mukirekereria ndumiriri kana ona kuheana mukana until that happened. Minister mwe akikorwo akiaria ugicoka atongoria iganona na muki summon umwe wa minister niki gia tumire kana gia cungiriirie muhanyuke gukorwo mugitacukia because there's a season I think 2 weeks ago mwonekire okay NCIC riu ri ni mokira meho mari maitho riu niki gia cungiriire hihi mugiacungiriirie mukorwo mugiukira na njira yo na mugitacukia makinya mau na njira ya naihenya uguo hihi na ona mukonekana ati ni muratacukia makinya ni murasamon atongoria thutha wa gukorwo hihi muingi ukiona nitamukirite. Ngwiciria wa mbere Mumbi gutiri hindi turakirite tondu na kuma tuoka wira-ini ri no tuokire na tugita press conference na tukiariria andu na tukimera uria turenda guthii na mbere na kuruta wira witu. Tuikaragite ni kwagire na goons ciari haha All Saints Cathedral na tugika press conference na tukira mundu ugwitwo IG magerie kunyita not only goons ginya ene goons icio tondu mwena wa security naguo ukiri na itemi nene hari kunyita andu acio ni tukoretwo turi na andu angi mararia na tugakorwo o tugika maundu hihi reke tuge kiria kingituma wicirie tutiraragia ri no atiriri tugakorwo ni turathire twambatiritie maundu maria tureka makorwo maria mari haria mbere ri hihi mationekire no maya riu ria twambatiria muno ri moneka ta riu uria turekire kwambatiria muno turekire atiriri nigetha tucoke hau thutha wa andu aria twitite tondu andu ni twitite na twitite mwena wa thirikari na tugeta mwena wa mung'ethaniro miena yothe na tikugeria kuiganania ni uria kuringana maundu marerehe hindi ria turonire riu onao ni mokire muno ri ni tureciririe twambambatirie iguru na ni ngukwira thutha-ini gitumi kiria kiratumire twambambatirie iguru tureciria riu twite mucemanio ithueu NCIC IBC aria mekithagia ithurano DPP muthitangani DCI uria wikaga uthuthuria ORPP uria uri mwene ciama ici tondu ona ciama ici andu aya matuhukaga no mario ciama riu mucemanio ucio uraneneha muno no rakorwo uri munene muno na turacira ati riu ikuhitwo ni mundu na muthoniwe gutiri ati mundu umwe kuhurana na ndeto ino tondu iratu affect ithuothe riu tugukorwo turi metha-ini ithuothe nigetha Mumbi eka kaundu tukona riu gaka tikega muthuthuria ari o haha muthitangani ari o haha NCIC ari o haha akorwo ni undu wigie ithurano na umari haha tugacira uria tugwika undu umwe turikitie riu undu ucio urambatira muno andu maraona muno riu nihio maraugire ati ni tuokira twari okuo no kwambatiria turambatiria biu koguo niguo kamwokire hamwe uguo wakorwo gitariria honge iria ikuruhanaga hari maundu maya mothe agikorwo ni DCI uguo wakorwo kwigweta agikorwo ni IBC agikorwo ni ORPP niguo kamwokire hamwe koguo that was a result of inywe guikara thi kuga we must do something exactly tondu uria kurathiaga tene atiriri tari tungikorwo turi na mundu turathuthuria kuringana na ati maundu make ti mega kana ni augire kiundu ringi turathiaga tugatumira tondu ithuĩ ni turi DCI aitu witu NCIC agwika uthuthuria ona weka uthuthuria ri turacokaga mundu ucio fairo yake tukamenya tugamutwara kwa muthitangani no ni ndingiamba gugutwara ikinya wega nigetha werewe hathiaga atiriri tondu na Kenya matiwe na ni wega mamenye hindi ria waria kaundu koru kana weka undu muru ri twambaga gukuhe kindu gitagwo notice ni kuga atiriri ni turakuthuthuria ni twanyita uria wauga kana ni tuona uria weka na ni twakuhe notice ni turaguthuthuria then twajia guguthuthuria tugakuhe summon ni yakuga riu ni twarikio thuthuria waku riu uke NCIC nigetha tukwire thitango yaku ihana uu ukawithiture
twakuhe summon riu woka hari maundu meri kuri mokaga ugetetera ta riu ni ndakwira kuri mokaga magetetera nginya makauga moherwo nginya makoturia mungienda twike atia nigetha riu uhoro ucio thire na mungiona uhoro ucio no ukinye hau na no wikwo guo mugekaguo kuri ungiuka akarugama akauga cani ndie na uru na mugacira gakorwo ni mungethaniro riu mundu ucio ri aikorwo tirimosfu na uhoro wake kana ni muritaritu ri ona angitetera muone mutiri no ndu murachivu ri mugakinyukia ikinyukia riu ringi ria kumutwara thitango-ini na thitango-ini ni kuo kwa kuria kwa Director of Public Prosecution DPP riu mwathie thitango-ini na inyuĩ tondu mutingi thitangana mugatumira DPP nigetha thitange mundu ucio riu hathiaga atiriri mwatwara failo kwa DPP ri igacoka na thutha watuika mutineka uthuthuria wega haha ni mungiethete witness mugagietha witness mugekira mugamicokia kwa DPP akauga na mwekira witness bado hari karatathi kagi mwagire ni mungiekirite gaka ni karaga mugacokerio na thutha riu turauga ni undu woguo ri kuri andu marorira hau gatagati-ini tondu cira ni uraihire kana ona raia public ikaga confidence ikona ni muturire muno kai mwariganirwo ni uhoro riu turauga undu turikaga ri nikio twari na mucemanio ucio munene turikaraga metha imwe DCI ikara hau DPP ikara hau we ikara hau fairo no ya mumbi tukamigirira haha nikirenda kuthuthuria nikina we DCI ndugikire nikirenda DPP riu no iganira acha ni ndirenda karatathi kana kangirutwo nu ni mundu wa ABC tondu ni hindi ya githurano we ABC ndugikire ugekira riu DPP no iganira githii haria riu tukurehere fairo haria haku tukurehere fairo ukimutwarira ri ona ni akibatara kumirora akimiui ithe riu tigutwara uhoro mbere riu niguo turathii uguo uguo ni kuga mweta NCIC ni mukoragwo na influence kana uge wa andu aria DCI egwikia ngono eni tondu riu tungikorwo riu tukiona no wakira ri DCI tutikimuhuragira thimu tukamwira riu tunyitire ng'ania eni koguo DCI ndikaga maundu maya for instance tukiaria uhoro wigie riria mubunge wa Mukuru-ini Kagucia erega kunyitwo wiki ngono ni mwari na hand in that maundu maya namo mundu ugwitwo mubire kuri maundu mamwe ungihitia ukahitiria DCI that is watho wa bururi no ukahitiria NCIC ungihitiria andu acio othe ri no manyitanire kana ona uria ungihiuka mbere no sawa Okay, that's interesting. No hena ciuria ciumiririe thutha wa mundu gwitwo Kagucia gukorwo agikio ngono andu amwe makeyuria atiriri niki gigutuma ati kwina amwe maraikio ngono namwe maramukira summons kana kwirwo mekinyie mbere ya NCIC tatuthererie hau ngurania miario yo hihi iria yatugukirwo gwiciria ni Kagucia tugukinya cigie minister wa ugima wa mwiri Duale no irauma hati hena mwe megwikio ngono na hena mwe mekwirwo mekinyie mbere ya NCIC Mheshimiwa Kagucia ri no akuma kuria Mukuru-ini na ni murata wakwa onako tutiriga kwaria gwa kahinda na andu acio ni umeroragira magika siasa ngwirire ithuĩ turi NCIC tutiria mwena ona tutiria mwena uyu uguo ri twendaga wauga wera andu umauge masupport kiama giaku ri umere no mere na gitio nake uria ungi ri urekendie kiama giake nendie na gitio hindi iria ukurora rimwe kona murata wakwa gwathi atia anga niora tondu ni gwathi handu auga atiriri ungikorwo nduri witu ri we ona tugukugira hau ona no tugwike no tuku discipline no anyita ukarigwo ai hau ri no agatuika excited digwiciria ona ni akwendete kuga uguo tondu ni akira nginya warigwo atiriri ona uria muwi ri ai gwathi atia gwathi nowe na riu thina ni atiriri ona tondu uramaka kana nowe ri onake mwenyewe ureciria ni agwicokera ona na kweli ni akugite ki undu muru tondu ni undu muru
tondu guthiaga atiriri andu aya nao metagwo raia ri ngwirire atiriri haria mbere ri kuri mundu waugite atiriri gutigirira bururi uyu ndurathanika raia yuragia atiriri tuguteithia atia wanyita riu hindi ria wauga atiriri mungiona mundu utari wana guku ucio tukwi diru nake tumugire nginya haria mauragia atiriri tuguteithie ito ndu ngikihotana nothe riu nona wahota gukorwo ucetete andu gwika kiundu kiuru yes na maugage ni ng'ania uratwirire twike kiundu kiuru na riu haha haraniimba nginya insecurity tondu twihai kugira haria na ringi ona ni ukuhingite murango ri nona twambire kuhunja murango nigetha tukugire haria ri Yes. ithe gutigithukire riu nona handu hau ni harenda nginya undu wa naihenya gutahukio na ihenya ona ugakorwo riu ti gucogera kwa kabira ino na kabira ino kuria mungigerie mukiaragio kahora riu haha ona harakienda na ihenya ukigitire nginya andu matana kihunja mirango yene magikinyira andu na kuria okay ni haya thank you ni gutheria ndeto iyo na no wega gutaririe ati tutanauma hau mundu gwitwo mweshimiwa ri ti ati tutimuhete salmon ni tumuhete koguo ni mumuhete salmon abatie guka wiki ino turi okay itanathira nena marua nigetha ukeke atia tumurie atiriri kai gwathire atia na nirona ta wekire uru na tugwika atia what happens angikorwo ndegwikinyia ungikorwo ri na wa mbere no maundu meri wa mbere ri ungikorwo uri na cira igoti-ini ri uthitangitwo ri urege guthie ri jaji ugaga atia guilty as charged wakorwo kiri guilty tondu na niki ndurona undu wa gwitetera ri ithe to tugitware cira karia kwa DPP DPP nake ri akiurie mwiteteri araugire atia mwiteteri ndanakana tondu ndari undu arakiugire ithe to fairo tugugithondeka wega ndagika cigana ona ri ukaona ningi ni ugirirwo ni ukwanjia ningi kunegena tondu niwe werehera ni undu wa kwaga gwikinyia no ndu ti ona ti orutire tungienda guthie tondu ko nio turenda ona tutingigitinda tugigwita na ndakwira mundu ucio ni murata wakwa okay ni wega tukorwo tukigira cigie mundu gwitwo minister wa ugima wa mwiri Aden Duale hena mĩario erika kurekereria na ni mĩario ya rarakire muno ruriri rwa Gikuyu twariuria maundu mahana mĩario yake akiringithania andu aya ta nyamu ya githaka na ta hiti ti nyamu ya githaka ona mbere ya tuingirite uhoro wigie salmon iria mwamuheire ri we wakuire mĩario na njira iriku commissioner nie ta commissioner ri na ndiraririria handu ha NCIC ri tutiakenire na ni twaturirwo tondu ndungiathie wite mundu uria ungihiti yes ona gwituika hiti ri itaga hiti iri ingi wa mutiri riu ri tutingikena ugita mundu ki hiti tondu mundu ucio ndagukena na ni akurakara na ni twarakarire na immediately tukiruta statement the same day tukimwira no ahitia muno ni gwita andu aria angi hiti na tukimwira uthuthuria ni weka atia ni wanjia na uthuthuria ukoretwo ugithie na mbere na ni tondu tutiakenire na ni ona uria ndingira andu aitu mwena uria ri ni ati matikone tari gukira tukirite ni uthuthuria ukoretwo ugithie na mbere no ndu ucio tutiawendire tondu ngwirire atiriri ithuĩ turi independent commission waria uru uri mwena wa thirikari tukauga ni waria uru na tukauga nduneka wega na riu tondu ona kwiragwo andu mombitwo na mumbire wa Ngai ri othe ubati kumona na njira imwe ri ukona mundu uria ungi nota mundu tikio ndakwira riu ungiona mundu uria ungi atahana ta mundu ahana ta hiti ni ukihitirie na hiti ni ri maundu mayo moru uguo mundu ucio no ukorwo ni wamuona na muonere muru uguo horo ucio ni urathuthurio na hihi kiria kigiritie tukorwo tukinyetie hau ri ha kumutwara mbere no ngukwira no ni wega tukorwo tukiririkana ati ni mwakoretwo mukimwira ekinyie wabici-ini cianyu mbere ya NCIC na ndakorirwo agikinyia
nĩ atĩa gwathire na mbere ũgĩtuĩka atĩ ndegwikinyia na mũno makĩria rĩ hena gĩtũmi aheanire legal kana kĩraringana na watho gĩake kwaga gũkorwo agĩkinyia. What happened? Wa mbere rĩ nĩ ngũgũtarĩirie wega harĩa kĩambĩrĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ twambaga kũhe mũndũ notice. Twakũhe notice rĩ tũgacoka rĩu tũgeka ũthuthuria witũ wega nĩgetha rĩu tũgakũhe summon. Ĩndũ rĩu nĩ ũbatiĩ ũmenye kana andũ arĩa ahetwo notice kana ahetwo summon. Na gũthiaga atĩrĩrĩ ta rĩu mheshimiwa Duale rĩ arĩtie na gĩkwao. Mbere ya mũmuhete summon rĩ mũbatiĩ gwĩka maũndũ merĩ. Wa mbere mwethe mũndũ ũgwĩtwo translator. Tuthiĩ kũrĩa gwa Communications Authority. Communications Authority mambe matũhe certificate ya mbere ya kuga ũndũ ũyũ tondũ warĩ ng'enda-inĩ rĩ wathiũrũrũkaga ng'enda-inĩ rĩ nĩ ũhoro wa ma. Tondũ thikũ ici nĩ kũrĩ AI. Ti ũhoro wa AI nĩ ũhoro wa kĩ wa ma. Iyo certificate mũgekĩra hau. Then kumagia hau mũgathiĩ mũgetha translator tondũ akĩarĩtie gĩkwao. Ndĩona no kwĩrwo twĩragwo etanĩte hiti. Rĩu nĩgetha mwa translate rĩ mũkerwo ũhoro ũcio augire nĩ ũrĩkũ. Ũgatranslate gĩkwao na kĩ na gĩgũkũ. Kũrĩ andũ mathomeire wĩra ũcio na akaheo certificate wa translator. Iyo certificate nayo agatũhe tũgekĩra. Tũgoka harĩ mũndũ wĩtagwo communication expert. Communication expert nake augaga atĩrĩrĩ mĩario ĩno ĩretanirwo hiti rĩ nĩ mĩũru tondũ we ta mũmbi nĩ ũĩ nĩ mĩũru. No ũngĩtwara kwa DPP rĩ no agũithie cira akwĩre ti mũũru tondũ ũrĩa athiĩ igoti-inĩ no athiĩ auge atĩrĩrĩ nĩ njũĩ hiti nĩ njũru no njũĩ hiti nayo nĩ ĩrĩ mawega mayo. Na ndĩrerire andũ angĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩramera ta rĩu hiti ũngĩthiĩ wethe mawega mayo rĩ ũkora ta rĩu hiti ikaraga in groups ciĩtagwo clans mĩhĩrĩga. Hiti nĩ nyamũ one of the intelligent animals, nĩ kĩndũ intelligent. Ũguo mũndũ ũyũ no kĩauge atĩrĩrĩ nĩ mandetanire hiti na ndaugaga Gĩkũyũ rĩ nĩ andũ intelligent na maikaraga marĩ na ũrũmwe manyitanĩte. Ũguo nĩ cira niĩ ndirona harĩa cira no nĩ ũkũgwa. Ũguo tũgetha communication expert nĩgetha uge atĩrĩrĩ in context ya mĩario ĩno yaragio rĩ tũtiaragia ũhoro wa hiti njega twaragia ũhoro wa hiti kĩ njũru. Rĩu nayo certificate nĩ twekĩra nona nĩ agatatũ. Rĩmwe nĩ twendaga ira tondũ nake DPP nĩ endaga ũhoro wa witnesses. Tondũ ũhoro ũyũ uma ng'enda-inĩ rĩmwe DPP nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ ground tuoe witnesses rĩ nao mandĩke rĩ kana complainants onao nĩ tũmendaga nao mandĩke rĩ nayo twĩkĩre. Rĩu ũcio cira ũtuĩkaga tight. Watuĩka tight rĩ rĩu wathiĩ kwa DPP ũcio cira ndũngĩgwa na nĩ ũgũthiĩ through. Rĩu maũndũ macio ndagũtarĩria rĩ nĩ maũndũ ũngĩka no ũtukũ ũmwe. Tũngĩka no ũtukũ ũmwe. Ĩto nĩwona nĩ tũmaũndũ several including ona witnesses ũgũgĩthiĩ nginya kũrĩa Mandera. Ũguo nĩkĩo tũrauga maũndũ macio matihotekaga atĩ gũtacũkĩrio no ũtukũ na rũciũ. No nyende kũhe Kenyans assurance atĩ rĩu maũndũ macio nĩ twĩkĩte. Rĩu tũrĩ na maũndũ macio mothe certificate icio ciothe. Na ũguo rĩu Duale arathiĩ into summon na rĩu nĩho athiĩte already summons rĩu ikĩrĩ ready na rĩu aga gũka rĩ no rĩu tũgũtua ndanoka kaneka atĩa kaneka. Koguo rĩu ikinya rĩu rĩngĩ nĩ kũmũhe kũmũ summon. Na ona ngwĩciria ĩrĩ metha-inĩ rĩu. Metha-inĩ yake kana metha-inĩ yanyu? No Ngai gũcainwo ũmũthĩ tondũ irĩ tayarĩ rĩu. Ũguo already nĩ agũkorwo akĩbatarĩkana gũka anytime. Na harĩa erĩga kuga atĩ ndangĩũka nginya ng'ania oke rĩ o mũndũ etagwo ũrĩake. Na ndũngiuga tondũ ng'ania ndokire ndigũka tondũ namo mang'ania rĩ ũrĩa angĩkwo rĩ nĩ tofauti na maku tondũ nawe marĩa wĩkĩte nĩ tofauti na marĩa kĩ ũyũ ekĩte. Na hihi no wega gũkwĩra atĩrĩrĩ mũmbi ũmenye tũngĩgwĩta ũke rĩ ũrege tũkwĩra ũgoka mũthenya mũna ũrege. Our summon ĩkoragwo ĩrĩ equivalent na high court summon. Ũguo ngĩrega gũka rĩ no tũthiĩ kwa magistrate tuoe orders cia kuga nĩ ũrandebaire na rĩu ũnyitwo. Rĩu ũikio ngono. Ũikio ngono. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ona no tuge ndũnoka no atũteithia. Fairo nĩ thiĩ ihenya kwao kwa mũthitangani
tondu hiyo na ndurakienda gwithitũra nĩ ũramenya wĩna mahĩtia. Yes. Okay. Uguo gũka no kwega. That's very interesting. Nĩ tũrona dynamics nyingĩ mũno makĩria tondu nĩ tũrona hena angĩkorwo nĩ ambunge, angĩkorwo nĩ magavana, angĩkorwo nĩ minister matuhũkwo. Rĩu Mũkenya na kĩũria tondu rĩngĩ nĩ ũkũ observe na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere ũgĩtheragia maũndũ maya. Ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo mũkaheana notice, mũgeka ũthuthuria, mũgacamon maũndũ mau mothe mĩtaratara ĩyo nĩ ya bata mũno. No anyita biũ wega rĩu. Akorwo akĩnyita. No rĩmwe rĩ tũkona atĩrĩrĩ na Mũkenya no yũrie kĩũria gĩkĩ. NCIC nĩ koragwo na hinya wĩiganaine angĩkorwo nĩ makinya marĩa mũratacũkĩria. Let's say for instance angĩkorwo nĩ MCA, angĩkorwo nĩ mũmbunge, angĩkorwo nĩ governor, angĩkorwo nĩ minister, nĩ mũkoragwo na hinya wĩiganaine harĩ makinya marĩa mũgũtacũkĩria atongoria aya othe, ona angĩkorwo nĩ president. Hihi nĩ hinya ũcio nĩ wĩiganaine hoka nĩ wĩra wanyu harĩ gũthingatithia ũrũmwe na thayũ na wĩra ũrĩa mũbatiĩ gũkorwo mũgĩka gĩgatiba? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ngwĩrire mwaka wa 2007 nĩ kwarũirwo mũno Kenya. Yes. Na nĩkĩo gĩatũmire gũthondekwo NCIC mwaka wa 2008 nĩgetha tũtikanacoke harĩa. Ngai kwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ anarumwo nĩ nyoka rĩ, ona akamũkanda ageka atĩa akarũga kana agethirimuku. Yes. Nĩ tondũ tũtingĩenda gũcoka hau tũtibatiĩ gũcokio nginya nĩ minister hau harũirwo. Hau tũtingĩenda gũcokio nĩ mũmbunge, hau tũtingĩenda gũcokio nĩ MCA, hau tũtingĩenda gũcokio nginya nĩ mũraiya. Na for that reason hau nĩ handũ hanene hakĩrĩte nginya kiwango kia mundu othe uri Kenya, tondu haro yoka ri affectaga kila mundu. Uguo no nyende gukwashua ati NCIC ni independent. NCIC ndiri mwena wa thirikari na ndiri mwena wa opposition. NCIC iri kutigirira kwina thayu, kuri na wiguano, kuri na waraganu na maundu mothe ni mega na gutigirira tutinana coka ngui iria twari. Na nikio rona summon citu na notice citu tariu currently kuri na minister eri already mabatie gwikinyia kuria gwitu na ni minister eri ucio wagweta no ngi umwe mwena uria ungi naguo uri na andu ari angi na riu acio hihi ni magũkimenyeka na ihenya tondu ni makiri into the public limelight no kuri angi mena guku thi nginya ona governor tariu akorwo ni governor Otuoma ni erega kwaria hindi ingi undu utari mwega onake ari o rada-ini no muhe marua na angi uguo. Ithui no gweterera kana atongoria ni megũkorwo magĩtĩa summons cianyu mwita NCIC. No kiuria kinene kiria Wanjiku eyũragia commissioner nĩ rĩrĩ, mũtongoria kana tuge angĩkorwo ni minister nĩ erwo ekinyie akaga gwĩkinyia hihi ni mweka maũndũ mau mothe wakorwo gĩtarĩria na ni mwakorwo mũkĩmwĩra rĩu nĩ twagũ summon akaga gwĩkinyia. Ũndũ ũyũ ũkoragwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ a Kenya nona hinya wa honge ta NCIC na honge iria ingĩ hihi ikoragwo ikiheana summons ta ici hihi? Kĩrĩa kĩragiragia mekinyie nĩ hau ngwĩrire atĩ rimwe na rimwe NCIC nĩ iraga gũkorwo na macira mathiĩte makoneka nigetha ugage atĩrĩrĩ ng'ania rĩ nĩwe example not ati gũtianathiĩ macira na makaheo conviction. Nĩ kũrĩ na macira matano mahetwo conviction. No magakorwo ti ma andũ high profile. Riu high profile niho ngwĩrire nĩ marokaga rĩngĩ magatukania watho mũno magetetera na njĩra ũtakwĩrĩgĩrĩire makora cira-inĩ. Mũkoragwo gũtirĩ mũndũ high profile mwĩkĩte atĩa mũtwarĩte mbere. Riu rĩ magagĩkorwo nĩ marakĩhũthia na makahuthia horo ucio riu makauga no iriga gwitwa agathie no iriga guthie agathitangwo. Nikio ngwirire kana cira ugacirwo tukona ni gwathio na nikio ngwirire atiriri hau ni makwehera tondu hindi ria ngwirire riu turokire kindu kiretwo multi agency ithuothe turaikara thi ati riu fairo yaku ona ungikorwo utari careful urikoraga yathire thuru ugekora uri kundu kuritu ri ona matingĩhuthia horo ucio na riu hau niho turi. Maita maingĩ honge ta NCIC na iria ingĩ imwe ciacio nĩ ikoretwo ikionekana hihi ta irakinyanĩria kĩhoto kũrĩ amwe
ikaga gukinyaniria kihoto kuri aria angi hihi na mukonekana hihi ta muregemea angikorwo ni mwena wa thirikari na mukonekana ta murarumirira mawatho kuma kuri, let's say for instance angikorwo ni ruhonge rwa wathani kana executive, maundu maya maumanaga na niki gigutuma Wanjikũ one maundu na njira iyo kana ni undu hihi mwaga kwaria hanini tukona atirire mutireka undu no ni ati ungiuga hihi kana ungi convince atia a Kenya ati mutikoragwo mukiegemea mwena o wothe ati mwi hau independently na netungienda kumenya atiriri commissioner wiathi uyu wanyure kana independence ino yanyure ikinyite ha ta uria kuri any other independent commission. Yes. Ni ati tari ungirora akorwo ni commissioners ri ukoragwo uri under security of tenure. Ni ati muda waku ri ni uraheo ni murigicirie kaundu nigetha ndugaikare ukihahukaga ati rucio ng'ania narakwira ni agukubuta nwanyita uguo nigetha ugakorwo maria mureka ri nduretigira kana ni mwena wa thirikari kana ni mwena uyu ungi wewe mugitire uguo ndubati gutinda ukihahuka kana gutinda ukimaka ningi riu hari na uri wigiririki wa wira uria ubati ugika atia ukiruta uguo independence iriho na independence iriho ri hihi ndingimenya kiria kingituma mundu eciria ati ni tura directwo ni thirikari tondu tariu agiko ngwirie ni ureta minister wa thirikari ri ungikorwo ukiri directed na thirikari ati wite minister wa thirikari okay thank you muno makiria hindiria tugukorwo tukiaria horo wigie convictions hindiria mundu akorwo agituhukwo hihi maita maingi ni tukoragwo tutekuona convictions ici no ni wakorwo kiuga ni gukoretwo na convictions ciganona ithano no hindiria tutekuonana ni turamenya hihi uyu ni cira hihi ufatie gukorwo gikinya ginya gikiro gia conviction no koragwo agwite wira-ini wake kana no koragwo atakinyanirie wira wake na njira iria yagirire, because I'm sure mutai probably korwo no wahe example ya cira ukinyitie threshold ri na ndwathire through ri no hote ku respond hari uguo no ona tutana kinya hau ri hihi no ukihe example imwe ri in the meantime ri ni nyambire ndakwira atiriri ruhonge rwitu ni rwa kuiga thayu na rwa gucokaniriria andu to an extent ona ni ngwirire atiriri ona no munyite mundu na angikorwo ni arenda kuiga thayu na ni arenda ku retract uguo ugire na uge tabathari wana nici tutigathie ruti iyo ri we are always willing tutire hingo ciothe ati no nginya tugutware magoti-ini tari no nguhe example ya mweshimwa witagwo Salasia wa Mumias East. Yes. Ni atuhukite hindi imwe na agetwo o kaugire atiriri we nie ndicole muno ni uri andu meka atia mahiukagirwo na riu nie ri ona yo ndeto ndingimienda muhe opportunity nyambe apologize mucoke muhe opportunity njaririe andu mucoke muhe opportunity ona thondeke several football tournaments cia peace na agithondeka kuria kivira ciganona mundu ucio ri ona athondeka uhoro na akiririria mbere mungicoka mugage no murenda kumutwara igoti-ini nigetha muoneke ndi muratwara endu igoti-ini riake uguo kuri amwe turengagira hau to ni mweka conciliation no cio gathira nikio ndakwira ona muri gwita andu Samoni ri mutimwetaga with a preconceived mind ati mundu no nginya athie mbere the outcome ni kuringana na uria mugwika atia mukwaraniria kuri angi nao mokaga ta uria ngukwirite mbere kesi ya igakorwo no ithire mbere no mutina mithuthuria wega igacokio na na thutha riu horo ucio wakorwo nduragithie thuru na ningi kwiri already twina kiwa na ninguheire kiwa what if for instance tuge mutongoria ta ucio wagweta horo wigie Salasia ni acunga muhera na nionekana few sore de gucokero nducio na konekana no ringire a few months later ri ni wocio akiariria muingire ni atuhukwo. Now what happens in such a case? Na ngiende gukorwo agicunga muhera ringi tari wega wa ucio ri nderigite tondu ngwiciria ni onire ta hitia no anyita ona riu ri reka tukiuga ngikihitia ringi tondu namo magwa ni majamba ri mungicoka o hari
angĩkorwo nĩ arathukia rita rĩmwe agathondeka maita 10 rĩ, ndũĩ mũico-inĩ nĩ agĩthondekete wega, no tiguo tũngĩkĩ encourage. Ta rĩu harĩ acio ministers acio ngũkwĩraga maroka rĩ, ũmwe wao rĩ, ona tũtinakinya gwa sermon. Tũrakinyire o kwa notice. Gĩthĩ gĩgũtarĩirie notice na sermon. Tũrakinyire o notice. Okay. Arauga atĩrĩrĩ, anga na ndeto ĩno rĩ, reke ndĩrehe arĩ niĩ akorwo nĩ mũrathuthuria. Njuke tũrore atĩrĩrĩ, hihi kaĩ tũrĩ na misunderstanding ũrĩa njugĩte rĩ, na hihi ũrĩa ndĩrenda kũmina rĩ, kaĩ tũngĩkorwo tũrĩ na misunderstanding. Njuke twaranĩrie. Ararĩ okeira Tuesday, no makĩrĩ Naivasha. Ũguo aragĩtĩria. Na nĩwe ũraugire from notice niĩ ndĩrenda rĩu kwamba kwĩrehe. Rĩu rĩ, ĩgakoragwo atĩ rĩu kĩsi ta ĩyo angĩrehe na mũke mũkorwo no ahote gũkũmũconvince. Nwanyita. And especially ngwĩrire kũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ ũracũgĩra ũrĩa na ũrĩa, no hatirĩ na breach ya usalama. Nĩ rĩu yakinya breach ya usalama rĩu nĩ ũthire into almost the criminal side. Wanyita. Is almost on the other criminal side. Rĩu haiko mũtikinyĩte hau rĩ, you can actually agree. All right. Nĩ tũramenya arĩ mwaka ũmwe nĩgetha ithurano nene itabanio, tũtiramenya marĩa megũkorwo makĩhanĩka, na mwĩhoko witũ na ihoya ritũ nĩ atĩ gũtigũkorwo na atongoria megũkorwo magĩtuhũkwo mĩario ya gũcogera ngũĩ, ya gũcũngĩrĩria rũmena, maũndũ mau mothe no ateti. Koguo tũtingĩmenya marĩa tũgũkorwo tũgĩtanya. Mwĩta NCIC rĩ, mwĩharĩirie atĩa harĩ gũtigĩrĩra atĩ kambĩini nĩ ciatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Mũbango wanyu hoka nĩ kũmonitor campaigns ũrĩa iratabanio, gũkorwo mũkĩmũrĩka mĩario ya ateti, mwĩharĩirie atĩa? Nĩ wega Mũmbi, na kĩũria kĩu nĩ kĩega, tondũ nĩ tũrĩ na kĩndũ twĩtaga hotspot mapping. Hotspot mapping nĩ tũrĩ, hihi nĩ ingĩkwĩrire ũrĩa andũ matamenyaga NCIC mawĩra mao marĩa marutaga, nĩ tũrĩ na department imwe irutaga wĩra wa research. Na ĩgĩka research, for example, one of it nĩ kũmenya ũrĩa trends cia maũndũ. Ta rĩu ũkamenya trends ya gatene rĩ, no ĩcokere, no ũkamenya patterns. So ta rĩu kwanakorwo na kũndũ kwanakorwo kũrĩ kũru gatene, rĩu kũu ũkamba ũgakũmapu no ũkorwo kũrĩ hotspot, nĩgetha mũgakoragwo rĩu mũikarĩte nakuo rĩu mũkĩmonitor ũrĩa kũrathiĩ, nĩgetha kũngĩthiĩ kũgĩa kaũndũ kanini rĩ, mũgakorwo na already nĩ mwambĩte gũkorwo na mapping, hotspot mapping, kũrĩa na mũkaiga andũ metagwo cohesion monitors, kuona gũtiragĩa tũũndũ tũũru. Then nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩ wĩtagwo early warning, early response. Early warning, early response. Atĩ kũngĩgĩa na kaũndũ rĩngĩ nĩ mũĩ community ĩno neno nĩ thiaga rĩmwe gaticana rĩ, muone kaũndũ kanini rĩ, mũtikahũthie. Aĩkorwo monitor yanyu nĩ yamwĩra tita kũrathiĩ wega rĩ, na trend ya kabere ya namwĩra kwanahĩtana rĩ, early warning, early response. We have a department ĩtagwo peace building. Peace building mara moja magakorwo marĩ ground, makageria kuaddress maũndũ marĩa maraumĩra matananeneha. Nĩgetha ithurano ici rĩ, tũndũ tũrĩa tuothe tũngĩũka twa gũcũgĩra rĩ, tũrakũhũrithania rĩ, mũkorwo mũhũranĩte natuo tene. Then nĩ tũrathondekire kĩndũ gĩtagwo MOU na ABC. Gũthondeka MOU na ABC nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩkoragwo tũgĩtwarana hamwe harĩ maũndũ marĩa mareka, nĩgetha akorwo kũrĩ kũndũ ta rĩu marĩ na activity rĩ, na nĩũĩ ithurano nĩ itũmaga andũ matuĩke emotive, ona andũ matararĩ na thĩna rĩ, makorwo na thĩna. Tũgakoragwo atĩrĩrĩ, nĩ tũratwarana nao rĩmwe tũkamenya in the process ũrĩa tũngĩma strengthen kana ũrĩa tũngĩ work together, mũtikamatigĩre arabu kũhĩtane mwanjie gũtengerania na maũndũ. Ũguo ta rĩu maruta kalenda, na ithuĩ tũkoragwo na kalenda itũ, tũkamĩara-ini hamwe, nĩgetha tũgakorwo tũgĩka maũndũ mahanaine, nĩgetha akorwo nĩ gwatuĩka atĩ rĩu campaign iranjia mweri ũyũ rĩ, tũgakorwo tũĩ, nĩgetha ona ithuĩ tũgakorwo macinarĩ itũ twamĩka atĩa, twamĩambatĩria. Okay, interesting. Ũndũ ũngĩ bwana commissioner ingĩenda ũkorwo gĩtarĩria, nĩ tũramenya maita maingĩ ona mĩaka ya hau gabere, mĩario ĩkoretwo ĩkĩrekererio hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti,
no nĩ tũrona ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu nĩ wambatĩrĩte mũno makĩria. No uge hihi nĩ tũkinyĩte handũ atĩ nenda cia kĩrĩu kana social media no ikinye handũ ituĩke ũgwati makĩria ona gũkĩra mĩcemanio ya kĩũteti? Kahinda kararĩho tene ũrarĩho rĩ, political rallies nĩcio irakoragwo na thĩna. Yes. No thikũ ici rĩ, maũndũ maingĩ kĩrĩa kĩrarehe thĩna nĩ ng'enda icio cio kinyanĩria ũhoro, social media. Icio rĩu nĩcio serious mũno. Tondũ ona ũhoro ũngĩario kĩng'ang'a-inĩ harĩa, hihi ũkuĩre oro hau, nĩ njũĩ ta rĩu ũhoro ũngĩario mũru. Andũ a media rĩu inyuĩ ũũ, nyambe ndĩmune mũtĩ hanini. Nĩ mwendaga kwĩya ũhoro ũcio nĩgetha ũtuĩke sensational hanini na news imaketwo hanini. No first and foremost ũhoro ũcio wakĩonwo ũgagĩkua, tondũ nĩ wonwo nĩ wakĩonwo no wagĩkua. Na tũkĩmwe nĩ karĩnji andũ a media na inyuĩ rĩ, mũkageragia gũcibu ũhoro hanini. Angĩkorwo na kũrĩa nĩ kugĩire mĩario mĩũru rĩ, ĩngĩhũrithania andũ rĩ, mũtige gũtuĩka ona inyuĩ